Wapigiwe makofi. Ile PCA igere. Ile PCA ni wakati wenu. Na tugeka na ihenya ni undu wa time. Makirikia wa magana meharirie. Makofi wa magana tukuhingirwo gicunje kiu kia wini ni aini na ini othe kuri uria tukwaritie maguka magoce rwimbo rumwe macoka Ukatia manu ya narabi citu mwana wa kigongona na andu aria othe mokite tumagarie murata witu. Bwana Yesu asifiwe. Wathani aheo goci. Njitagwo Wahome na ni honokete. Sylvester ni murata wa andu aingi na nirakuhiriirie aini muno tondu ni muini umwe witu na nikio ari nondu kuri nondu toyo no nginya tuke tumumagarie tondu kiwaine-ini ni mwaine na family ya Sylvester kuma gatene na Sylvester ni mundu wa andu nitũigua nitũrĩirwo tondu ni aratutaraga muno makiria uhoro-ini uyu wa ungai ona uini na riu kinyitie hau ndenda kwĩrwo family ta aini mwamũkĩre rabirabi citu na mumenye no tumwendete tondu Sylvester ari murata witu wa hakuhi. Mwomo ya murathime
na mwende ndimoini no hutia kimwe Mungu wa Israeli niwe twatugeria tudone utoroereire ugatutanira nicio guturo tugerete bendera itu yaita ngutira maitho makwa ndoreire maine uteithio wakwa ukiuma naku uteithio wakwa umaga kuri Jehova uria wambire thĩ no na igũrũ. Thank you muno twauga atiriri ni undu wa go save time tuine rwimbo rumwe turi ithuothe ni njitagwo handsome na andu aya othe ni tukina twarikania ni undu wa go save time tuine rwimbo rumwe na niguo wega twikire kuo turaina rwimbo rwa Sylvester. Very good. Nagiteo gya ku evangelist mutungatini acoka ngwendaga atungatirie turi tukigeithaginio rimwe nigetha tutigagitinde tukirugama none mwathani agocwo ndiende cakwa pastor Ruse na ndio muini ne muona na hunjagia itura ria gia kanja na kanitha wa FCCF kana Faith Christian Fellowship gaja murathi. Thank you. Thank you muno ni undu wa mweke ucio na nyo gututhikiriria wagia 80%. Bwana Yesu asifiwe. Aini matike uriro ruhi. Thank you so much. Omothe ni muthenya wa gikeno because we are celebrating tuthomera ni okay ni kahinda gake. 2 Timothy chapter 4 verse 1 to 8.
Mwathani agocwo. Toguo twero tuguthoma Timothy wa kerĩ chapter 4 verse 1 to 8. Ni tuguthoma na inyuĩ Teresia ngeci wa Mbũgua mĩaraho mĩega nĩ honokete. Rekei tuthome. Ndakwĩra atĩrĩ nama, Ngai arĩ ho onake Kristo Jesu, owe ũrĩa ũgacirithia andũ arĩa marĩ muoyo ona arĩa makuĩte, na nĩ ũndũ wa ũrĩa akaguũranĩrio na athamakage. Atĩrĩ, kĩhunjagie ũhoro wa Ngai na wĩkagĩre kĩyo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ona ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Ningĩ rũithagia andũ ũũru wao, nao makanagie, nao mahatagĩrĩrie, ũgĩkiragĩrĩria mũno ũkĩrutanaga. Nĩgũkorwo hĩndĩ nĩrĩũka rĩrĩa andũ matagakirĩrĩria kũrutagwo ũrutani ũrĩa wagĩrĩire, no nĩmakeyũnganĩria arutani a kũrutanaga o maũndũ marĩa makerirĩria kũrutagwo o ene, tondũ wa ũrĩa magakorwo mategete matũ mao maigue maũndũ moru, na nĩmakahũgũraga matũ mao matikaigue ũhoro ũrĩa wa ma, na marekagĩre ndeto cia mũhuhu. Nowe-rĩ, ikaraga maũndũ-inĩ mothe ũterigĩtwo, na ũkiragĩrĩrie ũkĩnyamario, na ũtũũre ũrutaga wĩra wa kũhunjia ũhoro wa Ngai na wĩingĩhie ũtungatĩri waku wothe. Nĩ ũndũ niĩ-rĩ, thakame yakwa nĩ yambĩrĩirie gũitwo ĩtuĩke igongona, na hingo yakwa nĩ nginyu ndĩeherere. Nĩndũĩte mbaara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩnginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩndũire ndĩũmenyereire. Gwata rĩu nĩnjigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, o ĩrĩa Mwathani we mũtuanĩri ciira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio. Na to niĩ nyiki, no ningĩ ahe andũ othe arĩa magakorwo matanyĩte kũguũranĩrio gwake mena wendo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ arogocwo, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ harĩ rwĩmbo rũrĩ thĩinĩ wa program, ũnyite na guoko, njikarage nawe ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo. Karibuni sana wale wanaoingia, na ngũnengera Bwana Gatangi atutongorie rwĩmbo rũu. Chagua Gatangi, rũgamai. Ũnyite na guoko, njikarage nawe ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo.